Thutha wa mirango ya thama ya ateti ciama-inĩ kũhingwo tarĩki 26 mweri ũyũ, rĩu wabici ya wandĩkithia wa ciama nĩ yanjĩrĩirie mũtaratara wa thikũ 7 wa gũthũrima register ya ciama mbere ĩcokio kũrĩ ciama nĩguo cirike meharĩrĩria-inĩ ma ithurano cia wamũrani. Mwandĩkithia wa ciama cia ũteti ndarĩ augĩte gũtirĩ mweke wa gwĩka ũgarũrũku o wothe thutha wa ihinda rĩa thama kũinĩkĩrĩra. The 26th deadline is a Political Parties Act deadline. So it's a legal timeline which the registrar has no power to adjust. So we are clear that that timeline has to be obeyed. Andũ milioni 28 nĩo mareyandĩkithĩte ta memba a ciama ngũrani, arũme marĩ milioni 15 na atumia milioni 8, na gũkinyagia rĩu ciama 42 nĩcio irĩkĩtie kũneana register yacio kũrĩ wabici ya wandĩkithia wa ciama cia ũteti. Gũkinyagia mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ, ahũranĩri kĩũmbe 650 nĩo mandĩkithĩtio, na ateti arĩa marenda kwĩrũgamia ta ahũranĩri kĩũmbe mena nginyagia tarĩki 2 mweri wa 5 gũkorwo matwarĩte marũa na marũri mao kũrĩ IEBC. Wale wanaogombea uchaguzi na wameletwa katika ofisi yetu kwa sababu ya certification, tutahakisha kwamba wako katika vyama ambao wanagombania. Lazima wawekwe wakuwe katika hiyo mambo ya certification. Itaangalia kwamba mgombea ako katika ile chama iliyomleta kama mgombea wake. Ciama itiganĩte ikĩhanyũkia meharĩrĩria ma wamũrani. Kĩama kĩa ODM nĩgĩteanĩirie mũhuhu wa gũtuĩka atĩ nĩgĩbangĩte kũheana tigiti wa 1 kwa 1 na kĩrauga gĩkũhũthĩra mũtaratara wa kũiguithania ahũranĩri a iturwa ngũrani. We have not sat to actually determine any opinion polls. We have commissioned opinion polls, but we have not sat to determine who is getting direct ticket on the basis of that. So the information in the media around listing or in social media listing certain people who have received direct tickets is not information that has come from the board. Mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũri orĩtie wabici ya mwandĩkithia wa ciama cia ũteti ĩtigĩrĩre atĩ nĩ yagitĩra ndũmĩrĩri cia ahũranĩri na kũng'ethanĩra na wara wa gũthoga register ya ciama. Tũraigua nginya ũmũthĩ ũyũ kĩama kĩa Jubilee no kĩregeka andũ arĩa angĩ, no kĩrathiĩ kũria andũ a UDA maingĩre Jubilee, magathiĩ gwa TSP kwĩra andũ a TSP maingĩre thĩinĩ wa Jubilee. Tũrenda kũria kĩama kĩa Jubilee atĩrĩrĩ, nĩ atĩa mũĩ tũtoĩ tondũ register nĩ yahingirwo mweri 26, mũrathiĩ gwetha andũ aitũ mũmatware kũ? Tũrenda kwĩra registrar wa political parties wa mwegocirwo na wa mũru. Koguo nĩ tũrehoka atĩ ona thĩinĩ wa nominations ta ũrĩa tũronire kĩama kĩa ODM gĩkiuga atĩ atumia arĩa maronania popularity yao ĩ igũrũ, andũ acio no mage gũtwarwo through nomination tondũ nĩ maronania nĩ mahotete na kĩama kĩmanyitĩrĩre nginya mũthia-inĩ nĩguo mahote gũkorwo makĩona itĩ icio ciao, ogo nĩ mũtumia kana nĩ mũjumbe mwerũ no ngorwo nĩ mũndũ ikarĩire gĩtĩ akorwo agĩteithĩrĩrio nĩ kĩama. Ciama ciothe irĩ nginyagia tarĩki 22 mweri ũkĩte gũkorwo matabanĩtie ithurano cia wamũrani na magatuithania ngũrani iria ingĩkorwo ciumĩrĩte ciama-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.